Good morning. Good morning, family. Kate Jijo official here. Ni family jageno. Thank you mwiroreri witu. Na ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo gisto support, ugitwirorera, uga comment, uga share, maundu macio mothe mukoretwo muri akirathimo. Muno muturire-ini wakwa na channel-ini ino yakwa ya Kate Jijo official. Ngai akurathime. Yo nawe kuri otindaga mwathani ndagitume onawe supportwo ni andu aria ui na aria toi. Thank you muno ni mafans makwa aria tukoretwo tugicemania nao, aria tukoretwo macemania nani handu makaje Kate Jijo na tugagikenanira ngacokia ngatho mwathani amurathime ni tondu wa gukorwo mugitu support na njira nene uguo. Na muthenya wa muthi ni twacoka na nguririkanie na ngunyite ogeni we ukwirorera video ino rita riaku ria mbere tikira tugu subscribe na witikire gukorwo tugitwarana hamwe nawe na hindi ria turarehe video citu mwatwirorera ni tukenaga ni gutuhe support yo na tukamanya tutiri aiki. Kwa ngukunyita ogeni wirorere video ino kuma ithaa riri nginya hindi ria turirikia na ni thietikia ati Ngai ni guturathima na ni ndagicoka ringi na ni mukoretwo mukihurira thimu mukanyandikira message mukanjira ni we mwina Bishop Shammah ni mwaregire guturikiria topic ya ruracio na ngeciria ni tatwamiaririe extensively na ni ndiretire mutungatiri ringi nigetha turore hihi niki kingikorwo twatigaririe. Ni kuri andu manjuritie ciuria makanjuria ungikorwo ni uhikite na mwana wa muiritu na ni ari na ithe no ithe ucio wa muhikia na aikio ni muthuri nake ri agakorwo niwe otikagira mwana ucio kiuria kiu ni ndirenda gukidirect kwi Bishop witu umuthenya wa umuthi na nikio giatuma tuke no muthi twina Bishop Shammah in the house na nigukimunyita ogeni nigetha tuthi na mbere. Hallelujah. Good morning. How are you? It's a chilly morning. Really? It's morning? Yes. Yeah, very chilly morning. We thank God. Orugare umaganda. Na no menya Kate utarebia mundu ni ahutaga muno. Idi muno. Waririkana kwanja ati uria niguo kuhana. Urugare umagana. Na muiritu njongire ahitukaga thome wangia. Muiritu muthaka. Atafatafite uguo. Muiritu muthaka ahitukaga thome wangia. Tani. Ndauga muthaka ahitukaga thome wangia. No nduri kunu. Riu muiritu cio no akuhitukire. Na muiritu njongi angihika asareke ndatheka na kamwena rege atagitikira arohitia rege ati ni aregire. Anyway mugunda urana rutere ni mugikuyu augire uguo ta tuthomere ciugo ici tutanaingira maundu maria nikitigire kirikano guthoma ino ni njega. Okay. Yo ni njega ni certified. Ngoda thome ku. 11 athamaki wa mbere 11. 2011. Haya, athamaki wa mbere 2011. Kirikaniro kirauga muthamaki wa Israeli agicokia atiri mwire ou mundu uria ureyoha indo cia bara ndagireirwo ni gwitia ta mundu uria uraciruta. Amen. Kuhika ti gukinya kuhonoka ti gukinya yo no mundu ethunurite muno na we bara-ini ona kuracia ri nwenjiria ati no wakinya to mundu ndarikagia kuracia ona mundu agitia akiuga kana ni mundu uria uretia ni uria warikia rugendo ahuruka riu cio no etie twathire challenge aretira ni muthamaki wetagwo Ben-Hadad wa Syria wokite kwenderia Ahab muthamaki wa Israeli guoya kamuranie ruru rake ngagutaha na ngutahe na kacio aku na ni ngoka nguwe thahabu na silver. Riu Ahab ri tondu nionete ndehota ri akamwira hatie thina ni ukagira no ni eririe mundu wa Ngai. He inquired from a man of God. Mundu wa Ngai akimwira ni ukahotana. Amen. Riu rucinde roro ngiri ayoka kumwitira ni ndirera gukwira u Ahab rucio kuitura riu akori rukungu athia o rucio rucio agatomana riu nake Ahab to ni ari nda umiriru kiugo kuma kwi Ngai ri akiuga akimwira Ben-Hadad mundu ndetiaga akioha irio cia mbara etiaga agiciohora
tondu agiciora ni ahotanite kiti gutire kindu kiega ta kindu gitagwo you are assured of who you are. Amen. You are assured of your position in Christ. Amen. Ati ni wiguithikite ta mutumo Paulo. I'm convinced beyond any reasonable shadow of doubt that nothing can separate me from the love of God. Amen. Undu cio wi bata. Wi bata. Ni ndona direction iria thiete. Nona. Na tutanaingira topic ndiratumirwo. Ni ndoka umuthi kana gitumi gia gugwita muno ri. Ni kuri na in fact ni kuri topic twatigirie ya Ngai wa kirikaniro kia kirikaniro twatigirie irikaniro ici. Yes. No riu ri andu ni madumite andu maigano na makirite ao andu atano. No ngiona andu makirite acio ri makoragwo magiteithio ni Ngai kwaria ni tondu wa andu acio angi. Niguo. Riu ndirenda geithia andu aya utucoke tuingire topic ni ya muthenya wa umuthi nguria kiuria nigetha macokerie. Oh yes. We muhoro, we mwega. Ni urairie mwaki. Bonjour. Waziata. Bonjour. Ndageithani. Oh, no ageithania. Na ni madumite na ngeithi njemanitie na mafans. Yes. Mafans maingi muno nginya angi turacemanirie handu nao na maranjira ngugeithie na turaruta wira mwega na ngira maranduikira uteithio aria angi ndiramatuikira uteithio. It has been a beautiful week. Na Ngai ni akoretwo agiturathima. Amen. Riu ri ni ndiratumirwo na ndiratumirwo nguria atiriri ni ndahika muthenya wa umuthi kehe an example na ni tondu ni tanie na no gukorwo ngiteithika ni undu wa njeyo irio gutuhe umuthi githe ndikorwo ndire na kairitu ni ndahikio ni mundu cio wahikia ri ni athie eka maundu maria magirwo ni gwikwo ma ugikuyu kana ma kabira iria ingi tondu to mungikuyu kihikaga na mwana no ne ena ithe mumuciari mwana uyu athoma no mundu uria wa muthomithia ri ni uyu wahikirie na kana gaka. Ithe wa kana gaka ri ni atutigire kana ni mwakire manirio ni undu wondu no uyu ungi na ri muiretu ni akinya ni ekuhika ni athoma na ni akinya ni ekuhika kiuria kinene ni atiriri ithe wa mwana uyu ri ndaturorire ndathomithirie mwana uyu ndamutikinyukithirie kinya ona rimwe ne muoyo no uyu niwe wahikirie na akihikia na mwana uyu akimuthomithia akimurera nginya hau akinyite agatuika mwana mwega ati no onwo ni mundu na riu ni akinya ni kuhika no wagirirwo ni kuracirio Kate Jijo guciara ti urire guciara ni kurera to nginya thaa ici hembe iraciarana no itiraciarire uri guciara ti ke ti urire guciara ni kurera hengui erigana haha guciarira urire haha karura na ne andu ekima bedroom egethie sitroom egethie umire kitchen egethie yaciarire urire no horo cio kimemerekio muno riu hena message iratuma kaugo nayo ni muiru riu muhiano mwega wa gutunia no uhikie mwana o uhikie mutumia wena mwana ri ni Mariamu na Jesu Kristo tondu mwana uyu gwitwo Jesu ri biological father ndari Juthubu ihure ure twiragwo riari ria roho mutheru ni roho mutheru you know no gutire mundu ungi wana ciarwo na roho mutheru etio guo iyo ni thiri ya Ngai tutangitinda tukiagio na manake hoto ni atiriri muturire uyu ri kuri maundu makoraga andu na gutiri undu mugeni yukaga na ndirenda kuga gutire blueprint ya kuga ati ukurera uu kana ukurera uu no jugite guciara ti urire ri guciara ni kurera ri it goes without saying muciari mureri niwe wi kirathimo niwe kuite kirathimo amen tondu ndauga guciara ti urire ni urue mundurume uciare ta nyamu ici cikaru cietagwo mang'ang'i ciana ti matumbi urekie mang'ang'i utige tondu arume ingi makoma mahana helicopter they can take and land anywhere
Tariu na ndikora tucuka mai twikarire higari ni itakiwe baba. That it make that less me. It doesn't make me less. Of course. Yes. Arũme arĩa manahothĩka rĩ, ona angĩ ona matarĩ na any strict attached rĩ, magĩkuĩte kĩrathimo nĩ ũndũ wa kũ give a hand to bring this man of God. Oh yes. And ciana iria ireretwo nĩ single mother nĩ ikoragwo na stigma kego na gĩkũyũ kĩarĩ very rude and very hostile to cietagwo ciana cia mũica kamũyũ. Yani nĩ mwana ũtarĩ mũhĩrĩga. Mũica kamũyũ. Nĩ rĩtwa rĩega rĩu. Ciana cia kana mũtumia acoka mũciĩ. Nĩ ũrĩa ndakarire. Nĩ ũkũrakara. Na nĩguo kũrĩ. Na fate nĩ ĩkoraga andũ. And actually ona arĩa methonoraga makiugaga ũhoro wa mababa mao. You are not sure kana ũcio nĩ thoguo. You are not sure. You're not sure. Tondu maya mwanari uria uwi ndi nyina rikio etagwo maitũ. Nĩguo karũgano gatangathirwo itũra rĩna gũgĩtangathwo gwĩtuĩka mũndũ wĩna ciana ithano atware birth certificate kwa cibũ o mwana nĩ ekũheo mita ĩmwe, icio nĩ mita ithano. Gathuri karĩ na ciana ithatũ gakĩĩta mũcemanio gakiuga he igĩrĩ gaciarĩte hana gathi kagĩre tiga kera moka ithuĩ nĩ twamoka rĩu gagĩkĩoya magũrũ gagĩthiĩ gũcaria ciana irĩkũ icio kĩra mũtumia ngore ũharĩrĩirie no mathambĩtie rĩu rĩrĩa gathire gagĩũka na certificate cia andũ arĩkũ acio erĩ gakenete mũno gakiugaga ithuĩ nĩ twatonga. Let me tell you kids, rĩrĩa gokire gakorire ciana igĩrĩ itirĩ kuo cithire kũ mũtumia akĩmwĩra karĩ we wiko ũraiguire gwatangathwo kaĩ maithe mao mataraiguire mamagĩra. Anyita no manakĩhotwo nĩ atĩrĩrĩ nĩ Kirumi nĩ kĩrĩ wisdom nĩ kĩmenyaga harĩa gĩgũthiĩ na nĩkĩo nĩ kĩũgĩ Kirumi ti gĩkĩgu na nĩ kĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo legal grounds. Thimo 26 verse 2 ĩrauga atĩrĩrĩ o ta mũmbũkĩre wa nyoni ya nyagathanga na mũbatabatĩre wayo noguo Kirumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtangĩgwatĩrĩra handũ. Andũ nĩ mendeirio guoya na makagũra atĩ nĩ ndagũciarire wona waga kũnekena nĩ ngũkũnyihĩria Kirumi, nĩ ngũgũtigĩra Kirumi. Ciana ti kũgũrwo igũragwo na nĩ wega twĩre ona eroreri we wĩ mũtumia ciana itiumaga kwĩ Ngai iheanagwo nĩ athuri to kũrĩ angĩ me kanitha-inĩ matirĩ mamenya nginya rĩu ũhoyaga Ngai akũhe mwa athuri maheanaga ciana nĩ gĩko gĩkagwo Ngai akahe mũthuri na ti kũnyua maĩ na ngirathi nĩ harĩ ũndũ ũrĩa wĩkagwo. Na nĩkĩo Ngai angenagia tondũ augaga ona thoguo na nyoko mangĩgakũrega nĩ ngaingĩrĩra. God is the father to the fatherless. He became a father to those who have no mother and fathers. Nĩ kũrĩ kiugo ngwenda tũhũthĩre ũmũthĩ kũraga ũthoni. Kũrĩ mũndũ wokire agĩtiga handa ithe gĩkwanyu no ahanda rĩ nĩ gwakinyirie ũguo gũkĩgĩa pandashuka ya mũtũrĩre na to nginya atĩ andũ acio tondũ mahĩkanirie maikaranie no rĩrĩa mũthuri na mũtumia matigana rĩ the person who suffer nĩ mwana tondũ we mũthuri nĩ ũgũcoka kwanyu mũtumia acoke kwao mwana thi yaku ya kũu rĩkuo kwao kaingĩ makorwo mahana ta meirũtũ-inĩ na nĩkĩo mũgĩkũyũ mũgĩ rĩ ndoraga ũthoni ndũngĩũraga ũthoni wĩna ciana. He mũndũ ũmwe mũgĩ mũno augire atĩrĩrĩ mũndũ ũrendia matumbĩ rĩ ndũngĩenda mahiga magĩikio thoko mahiga mathira mekuoya matumbĩ. Kate Jijo papa cia kũracia rĩ ti kũgĩra kĩrathimo kũrĩ athoni tondũ athoni matingĩkũrathima kũu nĩ kũgũra na ũgũranĩte no kĩrathimo nĩ gĩkinyagĩra ciana ũracagia nĩ ũndũ wa ciana ihatũrwo. Na kũrĩ kĩũria kĩu wanjũria he mũndũ wĩrĩga kũnjũria kĩũria very similar to that one. Mũndũ matigarire tene na nĩ marĩ ciana maciarĩte igĩrĩ no mũthuri ũyũ nĩ athire akĩgũrana na kũu na agũranaga agĩteaga no marĩ mũgũnda mũkũrũ nĩ ũrĩ ũmatho
na mugambo wa mbere niguo koragwo wi wa Ngai. Mama mangĩ nĩ kwĩhenia na tondũ arũme aingĩ mahana nyoni ya njamba rĩ ĩrĩa ĩtakagĩtara rĩ nĩ endi njerũ nĩkĩo magũaga bara. Ũgeciria atĩ ũgũtũũra we ũhana ũguo wĩ mwanake na ndũkĩũmbĩtwo wĩ njagathi. Njagathi nĩyo ĩyũnũraga mwaka ĩgatuĩka mwanake. We ũnũra rita rĩa mbere finished. Na njohero ndũgĩkĩrĩtwo bearing atĩ nĩ ikũrutwo ciĩkĩrwo. Wĩhiũrie tu wĩhiũrie no mũthenya ũmwe nĩ ũkaririkana ndungata nĩwe gĩkwĩra ona ciume ĩrĩa ĩstiri ĩrĩa ĩtaunĩkaga ũngĩmĩiga nja ĩkome ĩika nĩ ĩnyitagwo nĩ gutu ĩgathira. Rĩu mũndũ ũrũme wĩ nja tondũ mũndũ ũrĩa ũgũikagia thĩinĩ nĩ mũtumia gũthira na kĩhiko gĩtiĩgeragio Kate. Rĩu ũyũ ũtarĩ wa nĩ tuge ndarĩ ahika nĩndanyita reke twambe tũrĩkie ũhoro nĩ mũritũ. Mũirĩtu ũyũ nĩ atigwo nĩ aikara ika na kĩrĩ na ciana. Gathuri karĩa ndĩgete gathuri rĩ kamenya ingĩ ũkangũre mũtumia ũyũ rĩ mũirĩtu hakuhĩ nĩ akandehere. Nĩ ũrona nĩ ũkoroku tondũ rĩrĩ Kate andũ rĩ Gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ ngũkũruta Gĩkũyũ nyamũ ndĩani rĩ ĩthiaga ũtukũ tondũ nĩ ndĩani. Hinga rĩ itirangaga maraka nĩ Gĩkũyũ. Hinga itirangaga kĩ maraka nĩ mahuti maya wonaga marĩa momĩte. Rĩu ũkĩranga ndũĩ nĩ ũkũiguĩka. Rĩu hinga ithiaga icemete. Mũndũ aragũkora na waraga kwĩra ithuĩ na ti mũgũnda turenda tu tũhurũkie mũthe tũhurũkie tũrĩ handũ ha kũhurũkia mwĩrĩ. Nĩ mũkora atĩ ta andũ a Ngai rĩ mũheane handũ mũndũ ũcio gũthi hau mwamũthika mwende kana mũtiende nĩ hao tondũ ndũngĩtigithania ithe nao. Rĩu kaũndũ kahũthũ. Rĩu nake ũyũ rĩ no oke na wara mũthuri niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda ona ndirenda ciana ici atĩ ikandehere kĩndũ no nĩ hingie ũrĩa kwagĩre. Magĩkenda gũtwara gũtithiaga ũguo mũthuri arĩkia ona okorwo nĩ matiganĩra mũtumia atwara rũracio okorwo nĩ ahandĩte ithĩgĩ atware kĩrĩa atwara kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo legal ground atĩ nĩwe ũkareherwo indo. Na kũrĩ athuri Kate ngũkwĩra ũũ na ndĩrakwĩra ta mũthuri me ũthegere. Ndũngĩmenya mũthuri ũrĩa ũkũhikĩtie nĩ arĩ ũthegere. Thegere ĩthuragia njũkĩ ikagwa ikabenya ĩkĩrĩa ũkĩ. Rĩu ũngĩmenya mũndũ arathiĩ gũtwara ũthegere kwanyu tiga nĩko wa gacoiri nĩko kau njũkĩ ikathiĩ nĩgakua cikuaga gũkua thuri gagekoru atĩa gĩkoru karĩa ũkĩ wothe gakaninda na he kangĩ karũmaga nyoka karũma nyoka nako gagakua mathaa maigana ũna gacoka gagokĩra ĩno thĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ũngĩmenya mũthuri wena ũthegere na nĩ egũthiĩ kwanyu athurie mũhithe. This is what I want to tell you. Ti andũ othe wagĩrĩirwo kũ-entertain gũtwara kwanyu. Kate mũndũ ũtara somebody who is not traveling ndũngĩmũhoya kĩrĩra ta rĩu mũndũ ũtarĩ wauma kwao ũmũhoye kĩrĩra ũmwĩre gũthiagwo atĩa. Mũndũ ũtarĩ thabarĩ-inĩ ndarĩ uma kwao ndũngĩmũhoya kĩrĩra kĩora gũthinya tondũ ndoĩ. Nĩ ũgũkora mũthuri tondũ nĩ mwatiganire nake ena marakara ena ruo ũguo nĩ indo ici aroka kũneana kwanyu rĩ ti gĩkeno na agacoka gũgacario gathuri specialized koĩ gũcinũrana kĩnothia kũnunuha. Rĩu gaka ti kĩnothia nĩ kamũndũ koĩ special kohĩgĩrĩire atĩ atumũra kanua ũguo nĩ ta mũndũ ũkũrekeire thani yake rĩa ya bata mũnene kohĩgĩrĩire njuno goka kiugo kĩa mbere gegũikia ithe wa mũirĩtu rĩ okorwo nĩ tũraganĩte rĩ nĩ ciugo ici hũthĩka okorwo nĩ tũraganĩte tũrĩhe kũragana na gũka kũgũra na ciokanĩra. Nĩ we wĩ mũirĩtu rĩ tondũ nĩwe wethire mũthuri ũyũ na ũthegere wake rĩ wagĩrĩirwo kwĩ mbara wagĩrĩirwo fight your own battle ũseparate mũthuri ũyũ na baba wanyu tondũ ndagĩrĩirwo gũthiĩ mũgarũ nawe ũtetĩkĩrĩte. Nduĩka no anyita nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ we wĩ mũirĩtu nĩwe ũĩ aciari aku nĩ kaũndũ kahũthũ. Njĩrĩga kwĩra mwarĩ wa maitũ atĩrĩrĩ ndatigĩrwo mũgũnda wa Ngai
nengere kibande giaku ĩ ngugarũrĩre kaploti ke haha ĩ tondu mundu ni ateagwo one mukuru ni ma story ajirire ngingo ndire yahetoka mutwe riu arenda ndehere kibande kia murume ngimenyo cio tutire kirathi kimwe na kumenya na kurigwo ti anyina omwe kunyita horo kwanyu ni kwanyu na nduri hindi ukauma kwanyu kuria ni kuhika wahikite ni mwatigana ni muonana ni mwetana mirura oguo muhitanitie ndukende muhitanie na muthuru waku acoke ahuthirwo ta catalyst ya gukuhitithania na kwanyu nduri gwa guthii riu baba wanyu na mamu wanyu wagirirwo mwarie githomo giki mwarie ruge mwe uria tondu andu matare ndundu ri mahuragwo na njugumeno itari tari ndundu ndihuragwo na njugumemo nduguikara wi mutumia wi kando tondu ona gwoka kwa racio ura benefit nake otiri na kwazo na kuracio kuria kuraracio ni andu tacio mena matharau ni tumahe ona kigero marehe 100 kwanyu 100 no iguturie na githina kiria makurehere kuu ati ndukendia muiritu waku nginya gakorwo na nigathegere koguo arehithiriria thina nginya kwi mwana wa gwicia generation nduranyita biu ni nduranyita thegere uture we unungirirwo ni nona iyo na gukua ngikorwo thegerera githuria njuki igakua githio na uthuri ukiria tiga muraga that is it that's the thing onokoro ukumenwo unungagira kirangi tondu kiti mundu uguthuire ona utari urathuria akoragwo anyitite maniuro ukumena mundu ono ngithinjira mundu na ni aguthuire ndagiuga ni muthinjire na ndari wega waku angiheana andu mahitanitie na nikio ndathoma ciugo ici ati murui bara ndeteaga akioha indo tori orohora kungikinya ni mwatiganire na mwanake uyu na gutire dalili na gutire o undu tondu nduteagwo tari mwotie no guki undu munyitane na nikio nie ketio na ndimutarani ndingagirira ndugu ya andu eri manehumbira murengeti umwe no ikugaruruke o acio maretana maritwa macio maretana no ne me hamwe twanona no kungikinya ni kuri na dalili ciothe ati andu aya gutire hindi magacokanwo na ni turagitira kuraga thoni tondu hena ciana mundu aroraga wi mutumia mugi what is your value yaku niki ni ciana ciaku taru na mutumia urathie kuhika na ciana ri na cia muthuri ungiri utoro-ini waku priority yaku ni muthuri urenda kana ni ciana wenda mutumia mugiri na ndakwirite hindi imwe ha mutumia mukigu ni ahenagio ni muthuri wi noi na agetikira muthuri enoi no ni akuhenia mugambe ri na ni akuire ri he thimu emwe ugire na ni agoro muno African proverb augire atiriri mutumia mukigu muthaka kiga giake giaciri ni kiumagira muno tari hakiri the private part suffer niwe safaga tondari hakiri no ni muthaka oh my god and this is why I see this action tiudo mwena ciugo Proverbs 18:22 irauga hinya wa muoyo na gikuo kandu-ini gaku koguo kaba gwika maundu na moko gwika action gukira kuga tondu kuga ni kuragaga kana gukarehe muoyo kana gikuo you see that riria andu maikaniria ri ni kwaragio ciugo nyingi muno tondu gutire mundu utagia na defensive mechanism ya kugaga niwe wanjikirio no nenda kunjuraga ona gutuika ari na kahiu ngano ihana uguo ni anjikagirira thumu uthoni uyu murathie kugurana na mundu kwina ruo tondu uthoni uria urehaga kirathimo ni uria wina ngoro ya mundu ithereire uria ungi ucio niguo ugurani uria wi kirathimo uyu mwa separate witagwo convenient mureko guo ni tondu he ciana na ni ta kofoso urafoso ri kiria kirehaga ri ni kirumi ni wanyita now muiritu nigetha unjuria kiria kukunjuragia muiritu angikorwo ahikitwo nake ni nyina
ucio ithe murerire niwe wagirirwo kwamukira indo no akamukira on condition ati ithe ucio nioete makinya agathie kuracia no urere muiritu na tondu nduri wathie kuhanda ithige nduri wanjiriria process ithe muciari aciamukire ona urerete tondu ni akite process iriko we no uhiki watwarire mundu kanitha mugika uhiki no ndu athiete kuria kwa muiritu na nikio muiritu wothe wanahandirwo ithigi ni ownership mwanake uyu ni oni muiritu ucio ati kungigoka undu atia kana atia ciana ciake niwe igatoragira ruracio whether you are separated or you are together. Oh God, that's how it is. Because ruracio rwa mugikuyu ti ni igongona. It is an altar you raise. Na nikio ugithie kugurana no wagirwo kumenya ni ati ureka nikio ndakwirire maundu maria me mugiro magithahia igongona rio guranita guthie kuracirio we na ihu guthie kuracirio kwanyu kwina kiumeri kana mundu uraruire guthie kuracia kwina macakaya mundu urakuire ruracio ni kuteithio rutiragio maundu macio andu ni mekwenda memenyerere muno guthie kuracia na mwaracia na hinahi tondu muiritu uria uroka kuracirio ni arakuire moshari munegocietage mundu wi moshari wagirirwo guthikwo ati riu nigetha thikwo ndagathikwo uthoni-ini acoke kuri ari ndagathikwo kuwa hikite to gutie kindu kiana rutu kwambe gutwarwo mwati na harika ne moshari kiu ni kigongona gia gikuo na ari othe mari oka kugurana kou no maritunganaga na ndiro ne kuga muringiraga ngari egathie ruwi yuma bureki ekaga bureki. Oh God, tondu muhandire kigongona kianyu because this uriku ne wetaga uriku na Isaia rauga uguo deep calls upon the deep. Riu hindi ria mureka kamaundu macio no ngori icio mureka na nikio people must be very sensitive. Tiga gwikana tondu ndiakagona ya wakine tiga gwika uria uronirie andu magika nironire gukinwo ni icoke thutha no ndramenya ucio raugaga icoke thutha ni murogi he ndu araugaga we tingaji arauga icoke thutha araugaga icoke amandicite icoke na muturire waku wothe ucoke thutha no we tondu nduri na revelation ukamukeria rwimbo ruriku na nikio ni wega tugika maundu mekugocithia Ngai mutumia ukorabi mutumia ucio ni murogi mwihotorere wehotete na mururi urie naguo mama ni kuohoha ciana icio kumania na hau mwarikia kuracia mugacoka thutha to ne mwetikaneirie you agreed no nduri utakaranitie naguo ni witikaniritie naguo macuka ni mwetirio nyu mukiona tari drama ati tondu na kuna ni gwetitio guku twetio ndathani ithatu thina kiti ndukagwo mathie kuohwo tata guo ri oguthuire na thuire mamu wanyu hatari gitumi gitangitari tondu andu ni mari wuiru ona wona kiti andu magitiga gwaka kwao mundu agathie gwaka gwa thoni ndu ni kwendwo bei ugaka thoni na ti kwanyu ukarega gwaka kwanyu tondu kwi rumena we wa mbere ukaharukio mbegu ya rumena ukamena andu anyu ndungienda kumateithia andu nao magakumena matingienda ukioya nwanyita horo riu nago macuka mayari moka mohwo ikunda ni mundu roha ikundo akimenyaga niki ararongoria riu kumania na hau ukona nginya nguo ya mwiri ni uraremwo ni kwigurira. Oh God, I was praying with a lady waheirwo ni mundu kitenge material ya kitenge aturite aigite gitenge kiu ndiro 7 years akaga mbeca cia guthii gutuma nie ndiamenyaga. I used a word of knowledge ngiuga material waheirwo tari wahota gutuma heana ni mwarimu wana ha Kenyogori aheana akihinguka tondu andu amwe makeheana indo ri maheanaga mena nongorio as a point of contact ikuohe nikuo mutungatiri tondu tariu no hikire he uhiki njui mutumia ekireirwo bahasa ici ciikiragwo
agikirirwo kihato nona miti ya kihato ikakiunangwo agikirirwo uguo ni kuga ati githi mundu ucio ndari no ri arongoreirie iyo ni witchcraft. That is it is not possible, my sister, andu maturainie magaciara ciana riria makinyia miaka 60 miaka yokuru niguo maratigana. That is nothing else. Is witchcraft. Na gutiri urenda kuona uri ungi na hatiri gitumi. This is why through this program, because this program Ngai atuheire tweduketie andu matige kuoya maundu for granted. Na nie njitikitie gucemania gwakwa nawe, it's not by coincidence, it's not an accident. Ni hari gitumi mahinda ta maya tuteithie generation ino tondu Gikuyu ni ari wiru no ko ni kuri andu be wiru thiini wa thi yothe ni Mugikuyu. Okita gutwitira uria wina muthuri cotara ng'ano njuru na thiini waku you have nothing. Na rogia kanua kantonua na ciugo ciothe tondu mandiko marauga turigicukirio ni aira aingi ithuĩ nikio tubataraga kupenya kiroho-ini. And I will talk about the spiritual warfare tondu bara iria turarwa ni spiritual warfare. Hindi imwe ngihunjia Endarasha twari na Recho Njeri, that was 1993 niguo akoretwo ina nyitana guoko. I was a very powerful evangelist. Tugithie kiharo kietagwo Hakairu. Riu kiti no akaigua riu kure Endarasha ri twari na crusade ya thiku 7 na o riria ndatiga kuhunjia ngario ni nda ndarĩirwo nĩ thiku 7 ndiarĩire onake na nĩ gwathĩnjagwo. Rĩu rĩrĩa ndacokire gũkũra kĩroho-inĩ ngĩmenya yarĩ attack nĩgetha ndĩime nĩgetha Ngai arute wĩra. No arathiĩ gũtungata kũndũ ũkaigua gĩturwo nĩ mahĩndĩ na nduma thĩna ndũkuĩte mũrigo nĩ ngoma cia rũng'athio wacemania nacio ikwĩhĩtĩirwo na rĩmwe kũrĩo nĩ mũtwe ikehanda mahĩndĩ na rĩmwe igatũma maitho maku matikone na mĩmero kũra. One rĩu ta hau ha mĩmero ikora na nduma thĩna. Niĩ nĩ ndathiaga ngahunjia kũndũ ng'ona ngĩrĩkia mamĩmero ĩkũra ta wiki ng'ima. Rĩu Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ ahũthagĩra common sense citũ. Niĩ maniũrũ makwa na manathiĩ handũ ngaigua handũ hau hanunga kĩndũ gĩkuũ ngĩcoka kũigua handũ acio nĩ marakuire. Ndanathiĩ ngaigua thakame ũkaigua tarĩ thakame gũcoka kuona mbere he thakame haha rwaka nĩ ndĩrĩga kũgaragara na ngari. Na ĩtanagaragara ndonete anake menũi atatũ magĩka mũnduru acrobat no ndauga mũtumia wakwa yaya andũ me mbere he mũndũ wĩ thutha matiramenya no niĩ kĩroho-inĩ ndĩrona. Ngiuga rĩa kerĩ mũtumia nĩguo amenyire ti kwega akenja gũthioma na nĩ wega gũtwaranaga na mũndũ ũhoyaga. Na nĩkĩo ciana nabii cigĩthiĩ gũcaria mĩtĩ Jordan makuire mũndũ wa Ngai. No just tondu ni mundu wa Ngai gũkũ ithano rĩragwa. Otherwise mangĩatũrire me ngombo tondũ rĩarĩ ya kũhoya nĩ amũrire nĩ ha. Rĩu tũgĩthiĩ kũgũrana na tũgĩka maũndũ ma nĩ tũtige gwĩka kĩenyenji. Nĩ tũtige gũthiĩ kũrĩ atĩ tũthuri twĩho twĩte tũthuri atĩ tondũ twĩhũgĩrĩru na tũngĩrĩ twa gũkũnaga. Ta rĩu mũtungatĩrire ngũrie kĩria gĩkĩ na ũtĩkĩrie tũngũrie. Nĩ tuge ta rĩu ũguo tũkoragwo most of the times itwarie ndeto cireke tuciarie cararũku tondu wi haha nigetha tuteithie tutige kuongithia reke tutige ku beat around the bush. Taru ni kuri hihi for example muthuri mutumia matuire no taru athuri ni maraiga atumia ni maraiga tutiwawa na umenya urari uguo tuchihuahua tu ni ndaiguire twina rugano na handu na turatukire ni tuthuri literally no riu ri ona tikati chihuahua no ni hari ni muthuri no ni we muigite we mutumia okite gwaku agaikara gwaku mugaciara ciana ugaka gwaku ta riu ni tuge ni nie riu ndakiri no wangora ndi no hoti ni njakite gwakwa ugoka tugaikara nawe. I'm just giving a for example. Tugaikara nawe gwakwa ni uranyita no tinie tiwe wake tiwe kiuria giki ni very important mutungatirire ke ndikiurie ugakorerera andu acio ni maciarire ciana no mundu uria wina upper hand ni mutumia ni uranyita kana hihi wangora na ciana
no wĩ gwakwa na ciana ici nĩ ciakinya kũgimara. How do we go about that? Kaingĩ tondu na tutiagikaranĩtie twĩna ndũgũ ya nĩ ũkandacĩria kana nĩ ũnda. How do we go about that? Kaingĩ nĩ kũgĩaga mbara tondu atumia ona amona nĩ mũrĩ wĩiru. Mũthuri ũyũ oka gwaku tondu ange nĩ tũmĩbugo nĩ akũiguo nĩ njaguti ya wĩra he wĩra ahotaga kũruta o wĩra ũrĩa ahotaga kũruta wocimeni kana kũu gũka kwonjoria kana ũrĩa arĩruta na gũkĩhinyia thangari. Mawĩra macio mothe athuri aya kaingĩ nĩ kũrĩra moragĩra na gũtema mananathi. Nĩ kũrĩra kaingĩ moragĩra na mebunjo tacio na no magũteme. Mũndũ kwacota gũciarĩte nĩwe ũkoragwo na thĩna mũnene mũno na rũracio. Mũndũ mũtaciarĩte nake tondu ndarĩ na goodwill nawe na nyina wa mwana angĩaga ũgĩ athuri aya agũka tondu ti thakame, ciana ici ti thakame ya mũthuri ũyũ, ciana nĩ cionaga thĩna tondu no a demand. Aingĩ nĩo metagia ihembe cia ũngĩ kĩndũ gĩtarĩ na mariũ. Ara demand nĩkĩ na tuwe wake ndareri nĩ tuge na nĩ niĩ ndĩrarera ciana ciakwa tondu ndĩkĩrĩ na ũhoti nĩ ndĩracithomithia. We wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutaga no wa gũkorwo atĩ nĩ mananathi mathĩka. Rĩu mananathi nĩ mamathĩna no wĩra tũtikũ despite atĩ ti wĩra no wĩra arutaga. No rĩu haha tondu nĩ deep. How do we go about it? Na mũthuri ũyũ arĩ okuo rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, mũtumia no akorwo ena kawara ndekwenda gathee gaka karĩe kĩndũ kĩa mwana, koguo nĩ arĩrehaga iremithia cieho. Ona gũtikanarutwo indo ciĩgwete atĩ ingĩteithia gathuri karĩkũ tondu kaingĩ tũthuri tũtũ na ũndekere gũtwĩta tũthuri tũkoragwo twĩna bunjo nyingĩ mũno, tũhanaga thangaraitĩ, tũkoragwo na bunjo na ũrũme na kaingĩ twathanaga na ũmaumau kwenda kũprove on air ũrigiji pio tondu rĩrĩ tũtiendaga kũhũthio nĩ mũranjiranie mũkanjiranie. Rĩu ta kau kangĩtiga Kirumi nĩ kũrĩ kangĩnyita mwana. Ngai nĩ very just. No kũnegotiate kũrĩ tũthee twa mĩthemba ũcio nĩ kũbataraga grace ya Ngai tondu ndagĩka ya mũico no wĩtĩkirie Ngai gathuri kau gakahurũka nĩguo maũndũ. Koguo hĩndĩ ya mathiko ti andũ othe makoragwo magĩcakaya nĩ ũndũ wa ũcio ũkuĩte, kũrĩ makoragwo magĩcelebrate angĩũra gacubua agĩkunyĩra na kamuimone na tondu marĩ maũndũ mekuo thĩinĩ wa society. They are there na reke tũtige kũmorĩra. This is the reality that is there. Ũgakora mũthuri ũcio ndarĩ kwao acemanirie na mũhiki understanding nothing agĩkĩigwo na makĩiguithania na makĩendana. No ciana ici ti ciake. No ciana ici ikũrĩte ikiuga ikamenya kaneko kamũthe nĩ weithe tondu rĩu ona cikorire ciĩ nini. Rĩu gũgĩũka na kamũthe gaka nako gagakorwo no kadrama tondu gatikĩgũrĩte nginya mũtumia ũrĩkũ. Yani in short ũkora ũrĩa wĩkuo wĩ igũrũ mũno ũkora na nĩho kĩti ũthiaga kũndũ kũracia ũgakora andũ acio nĩ matonya ithomo. Rĩu twariende tũma nĩ matonya ithomo mahana tarĩo marigia thĩ makarigia thĩ maũrie thitima. Nĩo makarigia thĩ maũrie thitima makaga ũhoro wa mĩtaratara ĩno tũragweta mwatĩ na harika na kũhanda ithĩgĩ na mĩrongo matikwenda ndeto icio. Rĩu mehitha thĩinĩ wa kanitha, rĩu indo iria igetio itigetwo rĩtwa. Rĩu ũngĩgathiĩ kũndũ ũigua indo itirabatithio rĩtwa ndũgatinde ũkĩũria. Ona okorwo maimate na matinungaga mahĩtia macio mekire matinungaga no he kĩihũ kiumĩkĩtwo. Na rĩu rĩ ciakinya hau itinetio rĩ ugire atĩrĩrĩ na wauga ũndũ very powerful na ndetĩkania naguo atĩ kũracia most of the times tũkoragwo tũkĩgitĩra ciana. Yes. Ciana rĩu ciaku waraciria mami wa ciana ciaku nĩ ũndũ wa ciana ciaku githĩ tiguo. Rĩu angĩkorwo itinetwo ũrĩa ciĩtagwo rĩ ũgakora rĩrĩ mũtikauge nĩ kũracia moka kũracia
mwoka gucokia ngatho yani nĩ tarĩrĩ generation ni gũtũra ũguo ĩno nĩ nyama nĩ kũgũrũ kwa nyama gwĩtwo ndũ ndũma gũtigetwo rĩrĩ nĩ itunda tũrarĩa nĩ itunda no renda rĩtwo rĩngĩ na ti itunda nĩ nyama na nĩkĩo ndigũkũhitha nĩkĩo ndeto cia kũracia irarakagĩra andũ I know tondũ cina kĩrigica kĩnene mũno na ũngĩumĩra thĩinĩ wa family andũ mahingũrĩte maũndũ makaiga maũndũ mao ũtheri-inĩ tondũ kũracia mana kĩhoto is not a big deal thĩna nĩ kuohora irigica icio citũrĩte ciohete andũ mũtumia rĩ nĩ hinga na nĩho ũtherire kiugo hinga itirangaga maraka itikaiguĩke nyamũ ndĩani nĩcio ithiaga ũtukũ ũthoni ũyũ wagũranirwo ũtukũ rĩ andũ aya mareka maũndũ tarĩ Kĩhibrania rĩ atĩ indo icio itigetwo rĩtwa rĩ metua nĩ kũhonoka no wa mabuata wega maraihanĩrĩrie na Jesũ kũraihu mũno Jesũ makĩoainĩ ũguo reciria na andũ ndigũkũhitha ona wona andũ magĩthiĩ kanitha iria andũ mathiaga mũndũ athiaga o ta ũrĩa politics is interest ona cio kanitha nyingĩ wona andũ magĩthiĩ wona mũndũ ohete kĩremba I don't take them seriously he kĩndũ kĩrahithwo nduonaga kwaca arũme aitũ Agĩkũyũ maharahiũkia etuaga nĩ Mũithĩramu ukamũkoraga na gakũbia Bakari una nĩ njũgũna Bisofu hau ũraria rĩ ona very serious note ona nĩ kũrĩ athuri marakarĩte ihiko-inĩ tondũ mathi gwĩka ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka gũtirĩ kĩndũ magweteirwo nĩ mahithĩirwo atĩrĩ kĩndũ yani ũngore niĩ ndĩratuĩkire thweri njĩkĩrĩte Bakari wa Shammah ndirĩ mũkũringo nĩyo kona tũthuri tũu na tũtiagaga kambĩ na kaingĩ tũtua mburuka ũmenye haha mĩgũnda na ng'ombe gaka nĩ kamũkora ka biũ na ng'ombe hĩndĩ ya mathiko gatirenda ciũria nyingĩ gokĩte na gakũbia ga Gĩithĩramu na gatithiaga mũthigiti ona gũtirĩ ũndũ koĩ herwo handũ hathondirwo gabai karogaka njĩtagwo mutha Abdara na mũkari ndarĩ mbui irakinya njui okay rĩu rĩ ndwĩni rĩrĩ nĩ kũhumbĩra mehia no atumia nao nĩ matuĩka nyina wa ciũngano ekĩra nguo ya ndemangu enjia nĩ mũhonoku atĩ nĩ ndebũra kũ no cio nginya gathee nĩ waramenya kĩrĩa kĩrarĩire gathee karakuire na thĩna kahana mũtego wa huko kena gĩko gatiĩ thambaga no ũrĩa tũraria ũhoro wake haha nĩ nyina wa kĩũngano let me tell you Jesũ angĩriũka ũmũthĩ aume igũrũ acoke gũkũ andũ arĩa mangĩhũrwo iboko na ti iboko ingĩhũrwo ũhinga ũrĩa wĩkwo my sister I know ũhinga wa biũ atĩ mũndũ rĩu atĩ nĩ ũguũrio anyita rĩu tũtigũcoka kũracia na gũtunyana wenda gũtunyana karĩwe ũkarigia na thĩ karĩwe rĩu atĩ gũtuĩke gũtiarĩ andũ angĩ rĩu nĩwe wanjĩrĩria nĩguo rĩu kĩũria gĩakwa kĩ haha nĩ warega gũthiĩ rĩu ũhinga ũcio nĩ waingĩra na gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ ndĩrakũria ũguo nĩkĩ because I'm a victim rĩu rĩka na nĩ ngũgũtarĩria twĩ off the cameras ũhinga ũcio nĩ waingĩra waga kũgweterwo kĩndũ kĩna tondũ gũtirĩ ũtarĩ mũtaratara wa ona kanitha ũgĩthi kwamũrwo kwĩ mũtaratara itiguo na rĩu nĩ kwagwetwo atĩrĩrĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ tũkũgweta nĩ gũcokia ngatho generation itũ rĩ kana ciana ciakwa rĩ niĩ nĩ ndakĩrĩkia nĩ ndacokia na ndirĩ na thĩna tondũ rĩngĩ ndirenda kwaria maũndũ maingĩ
generation yakwa kuma harĩ niĩ rĩ ciana ciakwa igũtũra icokagia ngatho bishop tondũ rĩrĩ ndũngĩka above ũrĩa we wekire nĩguo wa mbere ũmenye mamu wanyu ndacokeirio ngatho no we nĩ woka haha werwo nĩ ũndũ wa ũndini nĩ gũcokia ngatho indo icio na gũtirĩ kĩndũ igwĩtwo nĩ gũcokia ngatho ciana ciakwa no ndĩciĩtĩre koguo kuma haha harĩ niĩ rĩ nĩ ngatho gũthiĩ nginya mũico rĩu rĩ nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ kana hau hagĩrĩ nĩ gũikara atĩa kana no nginya tũ separate ndini okorwo nĩ kũndunya ũrenda kũndunya tia kũndunya ũgĩtuaga atĩ nĩ kũhorokora horokire ĩĩ warega kũrĩha thirĩ wakwa rĩu ndagũkora wĩna kĩremba nĩ ndarama ũrahũra ũkiuga rinaĩ gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa gũikara raini irĩkũ na wĩ mũtunyani wĩ mũtunyani we akire tauni kuracia ukaigua goro kana eni ona tuthuri tungi tukihiukagia tukohwo iremba tondu tutirenda gwitio kindu roire kiremba gumoera kiremba tukabikua raini eni atire raini ya ni gutunyana mwacemanĩtie na mũndũ ndarĩ kĩremba rĩu ndingĩra kĩremba ũkoe ngũrinũ nĩ thweri Abdala tawĩri Abdala ona ndoĩ Mohamed no ndarĩ kĩndũ ĩ kwanza hĩndĩ ĩyo kwanza aroka etuĩte ũguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa amehingĩte we ararĩa biũ arĩa kũmũkĩra ararutaga kũbia akarĩa agaikia it's sick nĩ ũru gũikara life ĩtarĩ yaku rĩu rũgano rũrũ tondũ rũgano rũrĩ kuo rĩ rĩu haha tũgũtũra ngatho njokeria tũkiugo kĩu kĩũria kĩu nĩgetha rĩrĩ nĩgetha no ngorwo ndĩ ũteithio harĩ andũ aingĩ mũno rĩu maũndũ nĩ mathondekagwo kids nĩ mathondekagwo na mathondekagwo nĩwe wamenya Deuteronomy 29 verse 29 yuga maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ ma Ngai nĩ ũndũ nĩ makũhithĩire maũndũ marĩa maguũrĩtwo nĩ maitũ na ciana citũ na andũ atondũ marenda kũrĩa haramu rĩ rĩrĩa ũrerwo itikabatithio nĩ haramu marenda itigakinyere mũndũ tondũ marakĩhotoreke ngwĩre rũracio nĩ rwa mũhĩrĩga na andũ arĩa twĩnao nĩ akoroku mũno they are so selfish ndekwenda tondũ we gũtiatwarĩtwo atĩ no gũtuĩke kwĩ mũndũ wĩtanĩtio na ũcio wagĩrĩirwo kwamũkĩra etwo handũ harĩkũ ekwenda we oe na nĩkĩo andũ matũra na mathĩna maingĩ ma indo ici ciĩtagwo ndwari tondũ ndakwĩrire nĩ kũrĩa kĩagararu rĩu kĩu nĩ kĩagararu straight away kĩrarĩo nĩ andũ acio metuĩte nĩ kũhonoka nĩ atĩ na kanitha wao nĩ ũgirĩtie Abdala kanitha wao ndũretĩkĩria mũgwete nĩ mũkũre na thakame ya Jesu no tondũ warega kũgweta ũkĩmanembia nĩ moyaga mbeca we ũkĩmane nĩ maroya na moyaga audacity akoya narua mũno ũũ nĩ ũhinga ũnafiki wa juu sana ona kanitha ingĩ ihunjagia atumia matiagĩrĩirwo kwaria mbere ya arũme na mũciĩ mũtumia ũcio nĩwe wĩikarĩire mũrũme ta gĩtĩ we ndwaragia mbere ya arũme no mũciĩ yes karĩire mũthuri na gĩtĩ no kanitha kwanyu arũme atumia matiara nĩkĩ kĩu that is witchcraft straight away gĩcacu tietĩrĩire no nĩ ũhinga and that's why makanitha arĩa tũkinyĩte kĩrĩa tũra propagate nĩ ũhinga ũhinga wa biũ rĩu ona gũtitũirio ũthoni ũrĩa andũ ma celebrate atĩ ũyũ nĩ ũthoni rĩu Abdala rĩ ũthweri tũraria ũhoro wa ũthweri na Wĩibrania andũ matonyire maũndũ nĩgetha akunĩkane rĩ aretua nĩ wa kanitha no anyita na kwanja kanitha-inĩ andũ nĩ mehithĩte mũno ona warega gũthiĩ kũracia nĩ kanitha warega gwĩka atĩa nĩ kanitha rĩu maũndũ maya mothe tũraria rĩ na ti kũhũra tũrahũra kanitha tũra justify nĩ kanitha wĩtĩkio ũrĩkũ ũyũ ũkwĩtĩkĩrĩtio tunyane alright nĩ wĩtĩkio ũrĩkũ ũyũ tona Jesu rĩrĩa arahonania arauga thiĩ mũkeyonania kũrĩ andũ a go show yourself rĩu rĩ nĩ ũbuthi wĩkuo na nĩkĩo rĩu twatonya thĩinĩ wa ũtheri twagĩrĩirwo gũikara thĩinĩ wa ũtheri
tutie kwihithanira kundu kungi urathie kugurana no andu acio tondu ni mahonokire gukira Jesu ikaraire gite tore ikaraire Herode arauga ni ndi kwenda nabwo make no amarauga matirenda nio marenda aretuo matingineana aretua ndarenda no ni arenda hindi imwe ndekire uguo na ndikuga ni wega gukorwo utari muhonoku no rimwe we don't represent God the way he's supposed to be. Exactly. He mwana wako wahitukite atigetie max imwe cut mark ya cukuru ire weanaga ngikora principal bishop no woka ni uturathimaga muno hendo ndari radio France ni thina waku niki ngikamenya ndakinya mwari wa ithe witu ngineana tenderesa ngineana kiria slip ya mwana wakwa riu ri ni guku tutikihakanaga mwana one tutingioya maybe you try another school ndaiguire hihoterikite nginya ngariwe kundutagira wira wake na ndari na confidence ni kunjoera ni ciana cia nduma ni njuge gukira ciana ciothe ni akiriguo mandika kiumo guo gicomoka itana kinyangitine muthuri toi unyitite thigara uguo ndogo ahana ta nyoni na mwako handu akiutugamia kinjira mutungatiri go gucereta guko ni uturathima muno thina waku no agiteithika na ni mwarimu nderwo mwana wakwa ati akioya akirora uguo akiuga ici mundu angienda no akwere na to mutiguraga ri kono ugure no ngoitherie iguru enda ki believe it ajetirie njohi mecubeno iri nyine dikwe guragwo atia kiria ndamuneire ngimwira kiu ni ndagetua kiu pastor kihakana mwana atonyire ku kugiretie kuingira kugiretio ni atonyire ku atiriri akiri hatu no muhonoku gatagate ka andu acio ni uyu uretie direct yes ona mandiko makiugite atiriri na tigo twist turama twist ungikanyitwo ni muthigari rikania iya tana gutwara ki ni ruka 15 murikanie tondu watwarwo ukaruta kinya peke kurikania niki ni withaitha ona rakiuga ati ugithie kuona muthamaki ri ukue kiheo tikuhakana na Ngai ni athuire irimo riu mwana ngiagire cukuru oguo ni uria urimo ni utumite andu makue premature na mathine hindi ndauma na guku Githumo ndina ngari ni ndi ya PNU na ODM ikwe ndi ODM yagwetagwo ukona gikuo ni ndaumire na kou njikirite mabica ma ODM na ndiramenya biundu wa PNU ndu wake paketa ndu ndarugama na koranya na keo gachira papa uguo ndathire hitukite mauga ko ni barara wa chapite no ngari ria ndonire igicinwo ni nyinge muno wihadikithia PNU I know Ngai ndendaga kuruta wira na irimo ndireraga mundu ungi atiriri na ndina gutinia ndiraga mundu ungi mundu gwitwo Elijari arehagirwo nyama na mugate ni ihuru kuru Elija ni akigire Ngai aregire gucaria chef niki ihuru ria thia kwa cari kiuga hamburger nikio wigwa ko muthiri kiuga hamburger Ngai ari no hoti na hinya wa gucaria chef akamutwarira na kamera ni megwithunura mona tayo mamutuirie ona ndari na tha icio cia gwithunura Ngai ari na hinya wa gwika wa gwathana no riu Elijari Elija korwo akiriaga akeyuria atiriri no menye ni tha mugwanja ta riu ni ndi arehagirwo rangi Ngai ahuthia atiama reguo uria Ngai ni wahuthia uguo tiga kuhuthia ihuru riu kuma kiroko riatinda rigikura rikiriaga nyama rigiteruraga iria ingi riatinda gikoini kuma riria gukeire ricoke rineo nyama riu Elijari it was not his responsibility gwiciria ati ndwara ici ikuite ri ciatinda ikiharahara ki responsibility yake yari ya kuria ni areherwo kiria Ngai oya nigetha akihuthire ri nigetiga wira uria kirutaga na rio rio mbitwo ni Ngai riu urimu kiti ni muru tondu urimu ni utumite meci mingi gwe no urimu niguo turenda kuhegia andu matigio change no urimu na wabudara wiho thweri wiho wendu ciaritwo wi muthweri no ni wetwa muthweri na kwira andu the truth tiga kugemereria reke tutige kugemereria na tutirahura kanitha na tutirahura abudaras na gutiri mundu turahura but maundu maria maturite nikio urona andu magitura kanitha makihithaga kanitha no gwikira aikara akinyitie miaka ni expire ndere aria kauga nikiendaga ona utaragikara to rendwo we wigwa onirio riu uturage na makuo makinyite kuri nimehia
kwendwo nĩ mehia ni tani ni kuri maundu mamwe itangi nĩ wĩrĩ wao ũngĩkorwo nĩ wenda kũikara nginya wĩikare ta wĩ thoko ndwikire skirt ĩni yes ukonwo maguru kiria arume monaga na arume ni kuona monaga ti arume ti kwirirwo I concur with you arume ni kuona monaga arume ti ngai niwe wonaga ngoro ni na ithoini ngoro mũndũ mendaga kuona arume mendaga kuona ũgĩthiĩ ũguo akona nĩ wathiĩ ũgĩcoka no ti ũtinde na makua haha maraihu makwambĩte kora mũndũ wĩna nyitĩro mũndũ wĩna ũthiũ ũtangĩthekia mwana arĩa akauga basi Bwana Yesu asifiwe sana gatocoke kĩrathi sorry nitukurite no that is the reality iyo niyo reality iria ikuo ona ruracio reke rutige kugemererio riu ungigathie kugorana kundu ukore mundu uria aranyita ndogeni hana ni Zedekia etagwo Zedekia ritwa riake mutumia uria urahoera irio ni Debora muthuri uria urera athuri matonye kuria ukore aretwo Nuhu ndungeciria wi kwa Ngai bara ria eko you see that irona andu matura kanitha othe mwathani arogocwo ni macingo mana na mena ciana kai kurokire matumbe magukomererio ni matumbe andu makomererio magaturekia ciana he undu tuteragwo ciana ciumaga ku ciana ciothe iria njiare kuma hindi ria Ngai ombire thi ni mutumia ni gukanywa kanyagwa kagia gukomania tigoka kuonana kuhuthira na kimwiri gukanywa ni nguku ikanyaga ni kiwe tiga guturengeca ni kuhuthira na ciana ikagia gukanya akira arume makanyani atera ni arume ti Njogu gutire logic ingikahuthika nginya riria ithi gathira ya kumba ciana na ti ugo ucio riguo ndundu we mwathani arogocwo ikio Daudi aragweta ciugo ikamakia muno thaburi 50 ona ingi ciarwo nda ya maitho ndaciarirwo ndi mwihia to nginya wiko cio Kirumi jana ni kihiko na Ngai. Ni kihiko. Nakena kwasa muno. Undu ucio kumukenagia kwanza kuhindio nire muthamaki akiuga andu acio ni mareka wega. Kana wikirirwo muno. Muthamaki. Muthamaki. Na nganiki atoririe Daudi. Ndoririe. Undu ucio no Ngai no mwega. No riu thiru twi ciana ciothe riri. Ni twagirwo kugia na ugi. Na kwi maundu tungiumburia muno ningi maturehere mbara. Tari mwana angethie kwira aciari ake ni mwahengecire mwanjitirie lamsam mwekirio gu anjie gutaririo gwe giko kingi ugukinyira kiage guteithia ketio gikinyira ngo kumuno kirire ya ndu ngikamiria kore nyitete munyongoro twega gufuata muno gwe kundu tunaga ritho no ritho tondu twekuo ri ni tugeria guthondeka we put things right right maundu maria matekirwo na njira ria gina heke urio kunjuragia kiagararu na kiagararu na kigirari ni undu umwe kiagararu ni kuria ruraciora rutari rwaku kigirari ri ni ritwa ringire iguru muno ni muthuri gukoma na mwari na ituiro ni gikuo ni ndegite ni gukuria marito kiagararu ni ituiro ni guciara ciugo thini wa micii mwarire indo itamukonie mugiciara cio njewa ugu tau no maundu maya andu mena mo kuonja maguru na Kirumi gia thoguo kihutagia njohero kuharuruka maundu ma tueria ni atia mwekanira thoguo maundu ma kuma ngingo kwamba toguo kuguruka stroke kura maitho iundu ici ciothe ikuruhanite na nyukwa Ngai ndutuirio uria mwekanire ona kibaba kiri nyukwa aya he mwana kio gucamura ithe haha rwaka kamucamura ruhi na riu ithe agatukanirwa ugakuririe ri nake ni acamurite ithe geikio giki geikagia giki kingi arera murio ndehere thenge wetia thenge wendwa mbi uthi uhere mehia maria wekire thoguo nikio nie na ngiaga gutiniria hau ona uyu no akahurwo nikio nie mamie muoyo tondu mai uria unjiarite ari na ukanyuge we iguru muno mami ari na ukanyuge mami riri ari muoyo tondu mami niwe waugaga she was a very brave woman mundu wahotete kwigurira githaka
brothers yake ciothe ciakite ko nowe wika wakite ucio akire mundu rumena nuthu. She was a great. Na ni uri twera history yaku mutu. Ne heana. Ekari. Nwe mami ndagiendire ngagurane. Nyite 40 guthie ngagure. Riu ni ndamenyaga ndathie kuracia mami ndegukena naga gukena ndireho. Oh God. Riu ni gweterera. Na kaba wetereire gukira haraka ihenya inene riu na gagikwa igatha. Andu mathiete kugurana ugathiete wathie kuyonania thoguo na maitugo makaga gukena. Ukunyitwo ni kirumi. Wogiririe ati thire kirathimo kanjia kuona nooks. No riu mangikorwo riu ningi ni kurega marega gwika atia riu. What do you do? Riu ri maundu maya mothe ni mo ndirauga atiriri gutire kuracia kwa one man show. It's not just about you. Ti thuti wathie kugura nduka. This is involving you. Na nikio rona muiritu uria mukuru tondu kahiga gakuru gatiagararagwo nikio micii miingi ina gwetanirira ina delay maundu mekwo ma delay tondu muiritu uria mukuru na tutingiigana ta magego ni aremirwo kana akirega guthie kuhingura njira aracie nona riu aya angi othe maturite othe mekite atia metereire nikio rona ciana nyingi iragurana igoka ikanyitanio mohiki na magaikarania na muikaranirio ora maraikarania ona tiki ni kamu risk. Tori une gwathukire ni ko risk turariski ona guturani this day ni ko risk go stay kio ganda marahitukiria watho muikaranitie na mundu makiria miaka mieri 6 6 months ucio ni mukaguo mahitukiria watho so musevenire na itheru ni muthuri riu ri kwina disparity kwina thina muingi muno thiini wa ihiko tondu from the parent gutire na goodwill aciari ori kiria marenda ri ni makirwo ni digiri cia rimuru na kuria digiri ya rimuru ndungimekuithia murigo no kuithie mwana yugaga urimu ucio ndikwenda gaikara na nima ni ndirahitukiire na ikaraga thi ndirahitukiire na hu ndirona digiri ri ina twana ina kana kayo no riu ni roneka yo ni hunyuku ni tegukuite makara no kana ni gatheru chua igandi kwenda wana tozi no twina aciari thiini wona akirera ararere na agenda ona arakuithia gatigiri murigo nawe athia rugamite ugu you know nyumba ti uraihu nyumba ni muthingi koro twakorire mithingi taru nyonete maundu maria Ngai andeithitie ngeka. I was actually thanking God ati umuthi ni hotete guceto mutumia wakwa ciana ciakwa ni igakora foundation and we were talking about this undu cio uranyingira muno. What about me? Ndiakorire muthingi riu ndiranjiriria kuhaso ngahanjiriria ati uranjiriria from the scratch to nginya mithingi ndwakorire. Oh God. That's why you see people like TD Jakes makorire ta coco wa TD Jakes ona ni aheanite broti gugakwo kanitha mundu ucio no nginya ahunjia na swag tondu akora highway ithuĩ rĩu ona ti highway nĩ njĩra ũrathiĩ gwĩcarĩria gĩthaka uteme githaka na ndui kana kina nyamu githaka kiu we nuona mutumi nyamu ndia ni kwanja ucoke wenyitirire mundu nduramenya ni mundu wa muthemba uriku onake atagitemeirwo foundation agutwarage kwanyu ukorage kwina thweri ukarigagwo ciatwikire thweri guku naletwa Abdala Karanja wamukinya kinyira agakwira nyumite muhamarani ukarigwo nuku wamukinya na kuu niku witemere bitu ni witemere ukarigwo kuu witemere riu kiugo kiu kiagirwo gukwira ari atunyani. That is it. Yani Bishop gwakorwo atiriri kwina maundu maingi muno marari andu o mugiciragia atenga ni Ngai utamuiguaga tondu Ngai onake ni wa mitaratara. God is a God of order onake ni ari order yake. Andu ara mangiracokirie ruriri raini ri ara maratwira rucoke mukarori ruiri nao marokire gutute tora marokire no koroku matura makuite tuhio twakuria nyama mature mahunite mahunite na nyama icio matitwaragira ciana nio ni ukoroku utangitaririo ni kuumite. Where do we go? Kiti ndwagirwo kuria kiuria anybody he mundu woririe kiuria kuete mo mathai ugo aramuria kana ni kuzuri uko we kwanyu kuna gari amuria ni gwitu hata baiskeli yakuna we aramini mo mathai aracokia kiuria kuringana na kuria umite mamburirwo kireu magithiare ndi ni kuuliza kama kuna gari mimi niko nadhania ulikuwa unaniuliza kwetu hata baiskeli yakuna
Ngone rani ndikumenya uroria uki. Wow. Ni muthuri mukoroku wekiria oi arenda mburi wathi kumuria kirira eguteithia ate. Edu ni uritu. Taru nie ngithie kuracia ndirathi ngakora mama wathikiriria ndotoria marakwira ambogure mamu wanyu mami ndari anyonia ate he mundu wokire gwitu akihanda ithigi. How do you start now? Okiria metereire mete na macuka nduta macuka make matwarirwo ku atumia aria mahikite kuga korona mena daimono ta ciao wathi kugura mamu wanyu warutia koe na we tuwe murume wanyu kwa we mwana wake aya nio magirwo gukuhekerera makuonie kai mama kari u mama gikuto kiugaga muigu ari daimagwo kiro nyani mwana uyu wa mwari wanyu kwari wa mugianiki ndumuteithio na we mama tuwe wagirwo gucaria mburi umuteithie mukagorana no riu nie ndoka ndakugira urenda nginya ngohe fia ucoke athuri magiukirio guikare haria nawe ukirio na we mama wa mwana you know nikirira andu matoi wona mbeca icio ikeneanwo igagutura muno na we mama brother to your mother ucio ti mundu wa guthakwo nake nikio mama niwo hoyagwo rutha kihigi kirua niwe wina that responsibility no ru nitaguthie turathi kuhoya kirira kwi Herode uracerire kahi uroria Herode kahi gaka ndegeke ati kariaga mutuuriku mokuragwo inywe tondu yarenda gwathana mama gwakuona akuona iwe mwana kunora muno kohoya kayaba kohoya rabi ugo kayaba you see that timukorogere uno kamugeru sini dinasa twiri tusikodani ndawa ya mbia kwandikania coco coco agiatuira kuraga mbia ri akorogago ndekiria icio ndekiria no yothe he kuraga aroraga ino ni yothe na wiru ni kirathi kia muico taratwika murogi no ya mutumia wirega gukorogera murume ndawa akorogo gwa kiamba gu test yone kana ya gukua ara test kana konku ni ya gukua mutumia no wakuire andu mena wiru nikio marakuru you see that wetia mwana wa muiritu wa your sister fair tigiti noka gukuhoya kirira oka guguthaitha urugame nake we hana tari we urenda kuracerio riu wacoka wathondeka giikaro kingi kio buthi we twete abudara hau rukwenda kuria atiriri nyukwa ni aguritwo yani ndeto ingi irritated and I will say this ni mahetia moru muno kurumithania mundu na wonja wake you know sure mamu wanyu ti muhiku no urakora gathuri keho gakuria ate we no wetagwo na gakui biu wow wanduta wow ave kwendera nonita you feel is sick moikaraga ruguru njwereno ya kemirari ni yao arakinyira inyo rwago ciarite you feel bad so there are times that I would see no na njwereno yakwa it was a blessing in disguise toru ciana nyigira kuria njwere ya kemira kuguti na njwere ya kemira ndui riu ni guchibua na ngano fani na kurumithania mwana na doi na we ororio guo na nduri na wira no njugirio guo kana ucio ugaga ne thoguo doi titigata wewe kugana njwiri uyu doi ora hanini ndeciria topic ino by the way it's a very broad topic neyo kae tataikirie gerea o muthenya iukage gaciara kaundu kangi ni nduru nikirigisha kiria gikuo tukuhe andu aya rutha mathikiriria video ino maturio ciuria ingi iria kiuria kihota gutungai riu tondu wa kaguku ni akuire ri kanyamu kana tuoya wa kaguku kwanjurira ko karorago karoho no icio na ciari koma kanyamu kau gatie iguaga acha no riu ri kare riri yari figurative ya mundu akiuria je compass jira compass riu ri tutire compass ya tukurora ko tondu rakora gathuri muthuri omete akauga nie ndarachetie nie ndeanite indo ciothe kiria ndigitie no mwate na harika ukarigwa njiriria nie ndachetie burunga rachia biu no ithigi itahandi
Nikabudara. Rugiri. Natari adakoreta marugagera rugiri. I'm telling you. Ndamatia kamwanya mana. Nake nyina nake arauga atiriri ndaguritwo. No arauga ni agore. Bara yaingira hau. Tukurumirira u. Ino akire nduma. Na ni ciana ihaha. Akire nduma. Oh my God. Ine oye nguhe horo nigetha tuinuke. Ino ni ndito. Mwiritu ekuhikai. O kanitha ici turauga irahingica andu ri. Pastor wao agathie na ni metitwa thoni magoka. Omoyo thoni ni kuria na of course mekoyo kanyamu. Pastor akarugama. A true thing. Akera andu ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie maũndũ macio. Family ĩrĩa kainuka ndakaru. Ũgũtwĩtagĩra kĩ? Warumithia nginya mwana. Yes. In the name ya kanitha. Na no gũkorwo we ũreka ũguo nĩ wĩkĩte maũndũ. Na gũtangĩkagĩa mũndũ wĩna mũtwe mwega. Athia here na ti kũherana kanua. Andũ acio manyitithio kanyamu. Mũciĩ ũcio gũtũra na ndiro. Na riu kiu ni Kirumi kina Rigo ground. Kiu kina Rigo ground. Na nikio wi muhunjia nyumba na rika itiumagwo. Ona wayo responsibility ya guthikana tiga gwituaga kai. Ega kai kando acio. Atio merage no ora dictate kinya muthenya wa mathiko ndingionekana Saturday. Ngoka Wednesday karwo orathiko. You must understand. Andu twiriga guthie mathiko. Mutungatiri tondu ena nguo ici ciendagia nguo arĩa andũ kanitha witũ twarĩkia kuona mwĩrĩ kũrĩa mochari gũkũ tũtionaga na andũ a maumire rũgũrũ kwaga kuona mwĩrĩ andũ maikarĩte na gũkũ gitare mage kuona mwĩrĩ no magũtigĩre na nĩ wao ĩno twabocirwo gũthaitha pastor kũmũthaitha ta mwana ĩtĩkĩria andũ aya mone tũtirenda kuona andũ makĩgaragaria tarĩ wake ngimwira ino ni therapy na andu amangi akugaragara we ni ukuona thina ni wokugaragara na no makugaragarie ino wahingũrirwo within 10 minutes uhoro ucio githira akurira makirira it was such a joy wanyita handu hangi twiriga guthina guku kinangobu mutungatiri arauga mai macio niwe marima meja makoma mai no nginya marutwo nigioka kuruta ingongona handu he mai anake makiheha kwa forcirwo athuri mari hau marugame with authority bakiwane turaharurukia mwiri aregete anyitete bible guo when you are a man of God be sensitive fahamwa waigirira miciena niki dina migirira tiwe wewe muhunja waigirira miciena kugira that is it conflict cia kutigana na let them solve. No ria wiciragia ni ugitiguo ugi nikio twina mbara nyingi tondu riri urecia ni gutaithura no hindi wongereire mba wahako nginya giko ngai arohonokia micii ino ya happy kate Jijo gucia ni twaria ni waduta maundu maingi muno na I thank God tuthiaga tukithomaga na tugire atiriri hindi ya tuka kwaria topic iria turaria haha cihutagia mundu wothe including us including ithui koguo it becomes a therapy kuri ithui kuri aya maratwirorera na tugathie tuthomete maundu maingi muno Jijo hena namba yaku ya thimu nigetha turikiririe video ino ni ndaigua ni video mundu angienda guikara a digest a digest namba yako ni 0723 24 1120 0723 24 1120 mwiroreri wa Jijo official gatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithuĩ maundu mamwe mundu aiguaga ukaigua ta wahutio haria ho na tongire maundu mama matuhutagia turi ithuothe kungikorwo wi hau na ni ukwenda hihi kiuria ungikorwo wina ki ucokerio ni bishop etekera gutwandikira hau comment section ini uturie ciuria icio nigetha ihote kumu-guide ndugakire hau wike maundu ukiaciumaga etekera kuria ciuria tondu kuria ciuria na gucokerio knowledge is power ungikorwo wi hau ni urenda twaranirie nawe urira thimu 0722 278742 0722
278742 ngai witũ akũrathime nawe ũta subscribe tikira go subscribe ke Jijo official tuthiĩte ũguo video ĩno ĩkinyire andũ aingĩ reke ĩmakinyire nigetha tũhote kũmenya harĩa twetereire ikinya ũgĩ ũmwe tũmenye tũhote ku understand na ti maũndũ mothe tũngĩthiĩ gũcikia atĩ twathiĩ kanitha-inĩ mamwe mabataraga gũcoka na mũciĩ na no wega nĩ twakĩririkanio atĩ kĩrumi gĩtarĩ na njĩra gĩtingĩkwĩgwatirĩra rekei mwathani atũteithie thĩinĩ wa maũndũ macio mothe thengiũ mũno nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya hĩndĩ ĩno twamĩtiriha na ngũkwendithĩria mĩaraho mĩega ya mũthenya wa ũmũthĩ o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thayũ wa Ngai ũruge hamwe na inyuĩ na Ngai aromũtongoria mawĩra-inĩ manyu aromũkinyĩria mũnyaka ta ũrĩa akinyĩrĩirie Jerusalemu. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega o nginya rĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom.